Nĩ hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba ĩno ya gũkoma ya airĩtu cukuru-inĩ wa cekondarĩ wa airĩtu wa Masai kaunti-inĩ ya Narok. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhingũra nyũmba ĩno na ĩrĩa ĩgũikara airĩtu 1000, Frank Stan Jean Barge ũrĩa ũmĩakĩte augĩte nĩ ĩgũteithia arutwo makaigua ta marĩ o mũciĩ kwao. The school is now getting in a much better position than some years ago. Of course, it's a national school, which is very important. You can really start your career here now. You got all the setup you need to be successful in life, because all of you, all the, I don't know, 1,000, 1,500 girls around here, you are all the backbone of the future society. Nĩ atũgĩirie thukuru ũyũ wa Masai Girls nĩ wĩrutanĩria waguo kĩmathomo, agĩcokeria mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ Cecilia Teka ngatho nĩ ũndũ wa kũrutithia kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba ĩno wĩra na njĩra ĩgwete nĩguo kũhe arutwo rĩera rĩega rĩa mathomo. No augĩte nĩ egũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra thukuru ũyũ kuona ũrata wake na rũrĩrĩ rwa Ũkabi nĩ wanyitire mĩri kuma kũrĩ mũrata ũmwe wake, na nĩkĩo augĩte nĩ megũthiĩ na mbere gũteithia thukuru ũyũ. Some 12 years ago, my friend Leonard Saika and his father, they came with a delegation of Maasai from Narok County, and they elevated me to be a Maasai, an honorable Maasai elder. So, and I'm still very proud that I achieved that, because not many people do. Mũmbunge wa kaunti ya Narok Rebecca Tongei nĩ acoketie ngatho kũrĩ Frank na oho kũrutĩra mũkana arĩa marũgamagĩrĩra igeranio. Invigilation does not mean terrorizing students and teachers. This thing happened last year, and we are not going to allow you to terrorize our candidates, to terrorize our teachers. I request that we give our students a humble time to sit for the exams. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua.